Bengi ya Cooperative nionanĩtie wĩrutĩri wayo harĩ kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 ũmũthĩ kĩanĩrĩra ũheani wa ciringi mirioni 100 iria cikũhũthĩka harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, bengi ĩno yandĩkĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ Jane Karũkũ ĩkĩonania wendi wa kũhũra njeki mũtaratara ũyũ. Hamwe na maũndũ marĩa bengi ĩno yendekithĩtie makinyanĩrio na kigina gĩkĩ nĩ ũgũri wa ventilators cia kũhũthĩka nĩ arwaru a mũrimũ ũyũ. Ningĩ bengi ĩno nĩ ĩgathĩrĩirie makinya marĩa thirikari yoete harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ, makĩria kũgerera mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta ũndũ ũmwe na minista wa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Njeri wa Gĩtaũ.